Ndũrĩ na ũrĩu, ũkoragwo wĩho hĩndĩ ciothe gũtara ciana na gũtongoria mũciĩ waku. Thank you mũno. Ndendaga gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, nĩgetha njokerie ngatho andũ arĩa twarũgamĩrĩra makũrũgamĩrĩire production ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Jamhuri Special. Twambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Rũkwaro Patrick, ũcio nĩwe mũnene witũ, na arĩa tũgĩta producer, mũndũ wĩtwo Helen Maina wa Njũgũ na mũndũ wĩtwo Julius Karithi, na director wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ũgwĩtwo Brendan Dubai na timu yake ya Inoro, tũngĩmĩta Inoro crew ya gũkũ thĩinĩ wa studio, na andĩkĩtwo mohoro arĩa mekũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens wa Mbui wa Macharia na mũndũ wĩtwo Werũ wa Nyambura. Tũgacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo watwarana na ithuĩ thĩinĩ wa hakuhĩ mathaa maya merĩ tuma na production ĩno ya mwanya ya thigũkũ ĩno ya mambura kana mambura maya ma Jamhuri Day. Niĩ nĩ ngwenda gũkwendera thigũkũ njega ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Jamhuri Day. Jamhuri tũraririkana kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi na tũrakũngũĩra mĩaka 60. Ũngĩrora aya nĩ atongoria nĩ manjia gũkinya, no nĩ president ũratanywo gũkorwo akĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ, na ũririkane kwĩna ma president ma mabũrũri ma nanja, nao nĩme mekwamba gũgĩkinya mbere ya president witũ, nĩgetha nake president agĩcoke akĩingĩre. Tũgũkwĩra aya nĩ atongoria arĩkũ kana nĩ ma president marĩkũ, nĩgetha kana atongoria a nanja wa bũrũri, nĩgetha tũcoke tuone president wa bũrũri witũ akĩingĩra, na akĩingĩra kĩharo nĩguo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kana tũgũtiga na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ kĩu kĩa Uhuru Gardens, nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera mambura maya na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ririkana mũcabara wa president thaa ici wĩ barabara-inĩ ya Lang'ata ũkĩte kĩharo-inĩ kĩu kĩa Uhuru Gardens. Aya ũrona nĩ atongoria matiganĩte a mabũrũri ma nanja arĩa megũkorwo makĩnyitanĩra na bũrũri wa Kenya gũkũngũĩra mĩaka 60 ya wĩyathi. Ũngĩrora atongoria matiganĩte, aya nĩ atongoria matiganĩte a bũrũri-inĩ matongoretio nĩ gavana wa gũkũ Nairobi, tondũ Nairobi nĩyo host, na nĩ ndĩrona mũnyabara wa maminista nĩwe tũgwĩta Musalia Mudavadi, na ũkona deputy president hau kũringana na ũnene wao. Aya nĩ atongoria a mabũrũri ma nanja. Nĩ tũgũkĩrora Tanzania matũmĩte ũ, kana matũmĩte president wao, kana matũmĩte hihi mũtongoria kuma bũrũri ũcio. Ĩno nĩ ngari ya kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, na toguo ndakwĩra nĩ ũkuona aya nĩ atongoria a kuma mwena ũcio wa bũrũri wa Tanzania. Ndĩreciria ũyũ nĩ deputy, nĩ vice president wa bũrũri wa Tanzania. Nĩ ngũkorwo ngĩ confirm na ngwĩre amwe a atongoria arĩa matũmĩtwo kuma mabũrũri marĩa mangĩ, na nĩo nĩ ũkwanjia kũmona. Ũyũ nĩ wa kuma ĩyo bendera ngo ndĩrahĩtia nĩ ya kuma bũrũri wa Burundi. Tũngĩkorwo tũgĩkũmenyithagia ũrĩa mahana na atongoria arĩa matũmĩtwo gũka kũnyitanĩra na bũrũri witũ. Na ririkana ona aya marĩkia kũingĩra na mamũkĩrwo, nake president egũkorwo agĩkinya gũkũ kĩharo-inĩ gĩa kana kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Gardens kũrĩa kũrĩ na mambura maya. Mekwamũkĩrwo kama kawaida nĩ deputy president wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, na ririkana ona president arĩkia gũkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Jamhuri nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa kũhana, na tũgũtige na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũu kĩharo-inĩ kĩu kĩa Uhuru Gardens. Ririkana nĩ mĩaka 60 kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi wa bũrũri, na otoguo ndakwĩra ũcio nĩ mũgeni kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, na no ngũkwĩra ageni acio angĩ arĩa mararĩkia gũkinya arĩa megũkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ bũrũri.